Taũni-inĩ ya Lare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya rũgongo nĩ kũmwe maobitha a kambuni ya ũtambia wa thitima marauga gũkoretwo na ngungo ya ũtambia wa thitima aikari magĩtambĩria o ene. Ciĩko ici nĩcio itũmĩte maobitha a kambuni ĩno gwĩkinyia mwena ũyũ na gũtiga aikari matarĩ na thitima thutha wa kũrutania waya iria ene nduka imwe cia Rare menyitithanĩirie. Sasa unajua tukikata na tunapoteza ushuru kwa Kenya Power. Ni hasara kwetu. So tunakata kuja kwa ofisi wafuate mwelekeo mzuri. Kũringana na aikari andũ arĩa mamatambĩirie thitima metambũrĩte ta maobitha a KPLC na magĩtiga mamekĩrĩra motungata matiganĩte ma kũmahotithia gũcihũthĩra. Nontu stima ii nobo bekirite token nobo bekirite nobo babenderetie kwa hivyo Kenya Power mwanka thaa ii tukuromba muyumbe wetu wegembe North Sand maure mauka na ukumile ki Kenya Power nontu iyete amba baria baetie antu mbeca 20,000 babekira stima ruju obo bakiagwita bebo bongwa. Stima ciete ciacoga nontu thaa ii tutiwa thinene kinya na betura barona wera na itani turi nyumba cia mugomba menya thaa ii tugaria kiundi. Maobitha aya moigĩte ĩno nĩ birigiceni marambĩka mĩena yothe ya bũrũri kuona ũtambia wa thitima na njĩra cia ngungo nĩguo ũndũ ũmwe wa marĩa maracũngĩrĩria kambuni ĩno gũthiĩ hathara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njetagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ukikata mnano mpaka na waya.